acio tukagia tuhe hamwe rucini rwa muthi na turagoca mwathani ngwenda kugeithia muthikiria wakwa haria hothe ari andu ba Christian Ezra Christian Radio and TV ni turagoca ngai ni undu wa gukorwo ni turamenya ni ngai utuhotithitie ithuothe gukorwo tukigomana giikaro giki kana kigongona-ini giki muthenya uyu wa umuthi ndawita muthenya tondu kuri andu matari rucini ithuĩ twĩ rũcinĩ kũrĩ andũ methaga mũgwanja kũrĩ angĩ me hwainĩ ona kũrĩ angĩ matarĩ marambĩrĩria mũthenya wao no tũrakĩgoca mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ mũthenya kiumia kĩthirĩte nĩ tũraririe ũhoro wa gũkorwo mũndũ akĩmenyerera gwĩka maũndũ kũringana na ũrĩa uge wa mwathani ũhana na nĩgetha ũgitĩre ngo yaku ndĩkae gũtonywo nĩ thũ na nĩkĩo tũrarĩtie piercing the armor. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kwa tũrenda twarie kana twaranĩrie ũhoro wa roho wa mũndũ ũrĩa ũhotana the spirit of an overcomer. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa roho wa mũndũ ũrĩa ũhotanaga na mwathani arogocwo. Nĩ ndĩramenya Ngai nĩ aharĩrĩirie kiugo gĩkĩ na nĩgetha gĩtuĩke tũrathima nĩ ndĩraigua ndĩkĩbatarĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩraigua batarĩte ciugo ici nĩgetha ona nĩ cituĩke cia kũhotanĩra na nĩ tũkũgoca mwathani twagĩcigu hamwe na nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkũgĩa na ũgarũrũku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na mwathani arogocwo. Kwenda gũthoma kuma ibuku rĩa Johana wa mbere kwambĩrĩria mũhari we mwe gũthiĩ ithathatũ ũngĩenda gũthoma nginya ikũmi na ithano ciatuĩka cia kĩrathimo nĩ kuona ndĩrona ta ingĩraihana na kũngĩkorwo mahinda no mekũnjĩtĩkĩre nginya ũngĩthome ci ciothe na nĩgetha tũhote kũmenya ũrĩa mwathani araria na ngoro citũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo tũraria ũhoro wa roho wa mũndũ ũrĩa ũhotanaga the spirit of an overcomer. Mahinda ma mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũhotanaga. Tũraria ũhoro wa mũndũ ũrĩa wĩrirĩirie kũhotana. Mũndũ wĩrirĩirie kũhotana nĩ harĩ maũndũ marĩa akoragwo akĩenda gũkorwo arĩ thĩinĩ wamo. Kĩrĩkanĩro kĩrauga ũũ na ngũthoma na gĩthũngũ. Whoever believes that Jesus is the Christ is born of God. And everyone who loves him who begot also loves him who is begotten of him. By this we know that we love the children of God when we love God and keep his commandments. For this is the love of God, that we keep his commandments. And his commandments are not burdensome. For whatever is born of God overcomes the world. And this is the that God. I'm sorry. I am so sorry. My phone went out. For whatever is born of God overcomes the world, and this is the victory that has overcome the world, our faith. Who is he who has overcome the world, but he who believes that Jesus is the Son of God? This is he who came by water and blood, Jesus Christ, not only by water, but by water and blood. That is the Spirit who bears witness, because the Spirit is truth. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho kĩroko kĩega Ngai witũ nĩ ũndũ wa gũtũhe ũhotani ona gũtũhe mũthenya ũngĩ mwerũ wa kũikara thĩ magũrũ-inĩ maku baba witũ kũigua kiugo gĩaku Ngai. Reke baba witũ tũtaũkĩre uge waku mũthamaki mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũtaũkĩre baba maũndũ marĩa ũkwenda tũmenye na kiugo gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Reke Ngai witũ warĩrie ngoro citũ na nĩgetha igĩe na thayũ. Nĩ tũramenya baba witũ ũhotani witũ ũkoragwo arĩ kiugo gĩaku Mwathani. O ta ũrĩa Jesu augire atĩ mũndũ ndangĩtũrio nĩ mũgate, no atũrio nĩ kiugo kĩrĩa gĩothe kiumĩte kanua-inĩ gaku Jehova. Na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani nĩ tũramenya kiugo gĩkĩ no gĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ ithuĩ, tondũ kiumĩte kanua-inĩ gaku Mwathani na nĩ uge waku Ngai. Nĩkĩo twakũrathima, nĩkĩo twagũtĩa baba witũ, na nĩkĩo twahoya ũhotani waku thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩguo twahoya ona twĩtĩkia. Amen. Maũndũ marĩa makoretwo mũndũ akĩgera thĩinĩ wamo thĩinĩ wa mũbũrũri ũyũ
na mudu akahotana ri ni kuri na maundu maingi twanaigwa ni kuri maundu maria tui ati uhoro wa kuhotana ukaga ni undu wa gukorwo ni hari handu ni hari undu ugwikaga ni hari undu igerio kugeraga ni hari undu ukufanyi ugutanyite ukwenda kuona muthia waguo ni kuri undu mwega urenda gwika uhoro ucio nduhotanagwo ni undu wa kindu kingi no nginya kugie thiini waku roho wa kwenda kuhotana roho wa kwenda kuhotana ri ungikorwo ukaga thiini witu atia no nginya mundu ona ngikorwo wi situation iriku kana iriku no nginya roho ucio ubeke thiini waku na nigetha umenye nigetha kuhote kumenyeka ati we wi muhotani ni kuri andu aingi muno twitaga tugaga o andu makoragwo mari mahotanaga iguru ria murimu ta wa cancer ni kuri andu mahotanaga kuri maundu ta maria metagwo ma abuses kuri andu mahotanaga kuri maundu megi kana maundu megi disaster ta iria igwaga ona kuri andu mahotanaga kuma kuri ringi maundu mamakorete ona mbeca igathira na maundu magakorwo matirahota gwika atia matirahota guthii na mbere uria mekaga tumetaga survivors andu aria masaivavite undu magathii na makahotana no ni kwenda kuga o undu umwe ati tutikwenda gutuika andu a gu survive no ni tukwenda gutuika andu a kuhotana tondu surviving ni kugaga ati no kumiriria nyumiriri ni kumiriria nyumiriri no ni kurera kugia mundu ukugia no uhoro wa kuhotana makiria ma ukumiriria ugathii kinya riu ringi ria gukorwo wi muhotani an overcomer. You have overcome this. It is behind you now. You are no longer surviving. Ogwo ne kuga ne kyo ndenda kuga muthenya wa muthe. Ndenda kwaria uhoro wa andu aria mathi beyond go survive. Andu aria marenda gukorwo makiuga atiri muthenya wa muthe, I'm not surviving this. I am going to overcome it. I am going to go beyond it. Na ne kyo ndenda kwaria kuga uhoro wa kuthie makiria ne kyo ndenda kuga uhoro wa guthikinya ikinya riu ringi ria guthie mbere nigetha ukorwo kimenya uhoro wa uhotani tondu riri Johana o ucio ni andikite thiini wa ibuku ria Johana wa mbere igiri akauga atiriri na ni Johana wa andikite thiini wa kuma Johana imwe Johana imwe mwali wa kana chapter 2 ikauga atiri mwali wa 14 ndamwandikira inyue ciana ciakwa ni tondu ni moi gaithe ndiramwandikira inyue maithe ni tondu ni moi uria uturaga muoyo kuma o kiambiriria ndamwandikira inyue andu ethi ni tondu mwina hinya na uhoro wa ngai ni uikaraga thiini wanyu na ni muhotete uria muru mutikae kwenda thi kana indo iria ikoragwo kuo mundu uria wendete thi ndendete ngai ithe mwari wa 13 amu maundu mothe mathiri ta merirĩria ma mwĩrĩ na maithori ona kana mwĩtĩo nĩ ũndũ wa indo cia gũkũ thĩ-rĩ macio mothe nĩ matikoragwo maumĩte kũrĩ ngai ithe nĩ ma gũkũ thĩ o hamwe na merirĩria mayo nĩ gũthira irathira no mũndũ ũrĩa wĩkaga wendi wa ngai atũũraga tene na tene aturaga tene na tene mwari wa ithe witu na mwari wa ithe witu uyu ni Johana wandikaga marua maya na akandika maundu maya tondu ndira uthoba ni kuthomere kinya na githu gikauga I have written unto you young men because you are strong ndira ukuririkania murata wakwa maundu maya marerwo ni Johana arauga atiriri ndira gukuririkania we mundu uyu mwithi ndirakwandikira tondu ndiramenya wina hinya ndirakwandikira tondu ni kuri kiundu kingikinya handu we mwenyewe wethukie wambirie kuona maundu kuringana na uria uhana na wambirie kuona maundu kuringana na probably wambirie gwiciria uhotani wakwa uroneka ni undu uyu mundu ugwitwo Johana akiuga atiri ndirakwandikira I've written unto you young men because you are strong and the word of God abideth in you and you have overcome the wicked one ndĩrĩra gũkuonia ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Johana akĩandĩkĩra andũ anini akĩmera thikĩrĩriai nĩ ngwenda kũmũririkania ũhotani wanyu kũrĩ ũrĩ mwarĩ wa ithe witũ nĩ ngwenda gũkũririkania mũthenya wa ũmũthĩ no nginya ũgĩe na roho wa kwenda kũhotana ũhotani waku ũngĩũka kumaha ũhotani waku ũngĩũka kuma maũndũ marĩa ndaba kwaria haha thĩinĩ wa kĩambĩrĩria
whoever believes in Jesus Christ is whoever believes that Jesus is the Christ is born of God, and everyone who loves him who begot also who begot also loves him who is begotten of him. By this we know that we love the children of God, when we love God and keep his commandment. For this is the love of God, that we keep his commandment, and his commandments are not burdensome. For whatever is born of God overcomes the world. Murata wakwa, kiria gyothe giciaritwo ni Ngai-ri, kiu ni gia kuhota thi, ti gia kumiriria. Murata wakwa, ni ndirenda wambirie kumenya uhoro wakwa wa kumiriria maundu, ukamenya uhoro wa guthie makiria ma kumiriria. Ndirenda kuga kumiriria ti kuru, no ndirenda kuga ati ndukae guikara hau. Tondu andu aitu ni turakinya handu tugekora tuohetwo ni uhoro wa guikara handu umiriirie ukauga ni ndio hajetereire mwathani nyumiriirie mwari wa ithe witu muru ithe witu angikorwo ni uwi Ngai na ni uyu uria watumirwo ni Ngai ucio ari we Kristo nikio rauga ati niguo turerwo ati ucio niwe ugekaga ati uhotaga thi no ndu weri angikorwo ni wikaga wendi wa Ngai ri maudu maria Ngai atwirite twikeri ti maudu ma ti murigo kuri ithwe. It is not a burdensome niodo wa gukorwo tukirumira kigo kia Ngai na wona tuka kuringana na kigo kia mwathani ucio twendete angikorwo ni twendete Ngai na ni twendete uria watumirwo niwe ri ni kuga atiriri ni turikitie kumenya Kristo na twarikia kumenya Kristo ri maudu maitu makagaruka kuma hau na nikio turerwo atiriri maudu ma gukuthiri ni magwika ate ni muhari wa 16 mudu gwitwo Johana akiari akiuga atiri muhari wa 16 akauga ati mutikae kwenda thi kana indo iria ikoragwo kuo mutikae kungirwo ni roho mwari wa ithe witu ndienda kuga u muru wa ithe witu ndienda ukuririkania u muthenya wa umuthi ni guku thi tuikaraga ri no tuingirwo ni roho ndiuĩ kana uri wona mundu arathii agathii agakorwo e handu akaingirwo ni uhoro wa kwenda gukorwo situation ino ari thiini wayo ndarenda kumiuma agaikara o hau akaingirwo ni roho wa kwenda guikara o hau murata wakwa ni twagiri ni kuririkana guku thi turi ri ni kuhituka turahituka ni undu wa maundu maria mekirwo o haria kiambiriria ithatu ni undu wa mundu gwitwo Adamu na mutumia wake riria mehirie thi ino igituika ya kurumwo yarikia kurumwo gwituika no nginya ni undu wa wehi ucio ri no nginya mundu akue na me guku thi tondu mehia ni maingira thi ino igituika ya kweherio riu tondu ndiari ya kweherio kiambiriria-ini ni undu wa wehia ri no nginya igituika ya guthenga riu na riu ithuothe tukiingira rugendo-ini uguo ni kuga atiriri tutiagiriire ni kuingirwo ni roho wa gutura guku thi no ni twagiri ni kuingirwo ni roho wa kumenya atiriri ithuĩ turĩ overcomers maundu maria maroka haha ithuĩ turĩ ahotani na turĩ andu a gũthrive tũtirĩ andu a gũikara hau kũmĩrĩria ũguo ni kuga atiriri nĩ kĩĩ kĩratũma twage kũmĩrĩria na gũkinya hau no nginya tũmenye how to overcome the things that we go every day mũrata wakwa mahinda nĩ makoretwo meho magakorwo me maritũ makinya handu andu makanjia kuona ĩkaĩ tũgũtũra guo ndĩraigwĩra mũndũ akĩnjĩra rĩu atĩrĩrĩ mahinda marĩa rĩu tũraingĩrie thĩinĩ wamo nĩ ũndũ wa covid rĩu kuona ta tũgũtũra ũguo na niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ roho wa Ngai ũrandeithia thĩinĩ wakwa niĩ hau tiho ngũtũra niĩ ndigwĩtĩkĩra gwĩtĩkania na uge ũcio niĩ ndikũingĩrwo nĩ roho ũcio no nĩ ngũgĩa na roho wa ũhotani atĩ nĩ kũrĩ na ũhotani nĩ ũndũ wa arĩa mamĩkĩtie kũmenya Ngai na magakorwo nĩ moĩ Ngai na magetĩkĩra gwĩka kũringana na uge wake tondũ wakorwo nĩ ũreka kũringana na uge wa mwathani ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ you are an overcomer we nĩ ũkũovercome maũndũ ma thĩ nĩkĩo maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ-rĩ arĩa twĩtĩkĩtie mwathani-rĩ nĩ tũgũtuĩka andũ a kũovercome akiuga tongerera mwari wa mũgwanja thĩinĩ wa ibuku rĩu thomire rĩa Johana 1:5 mwari wa mũgwanja rĩu ati therefore for there are three that bear record in heaven the father the word and the holy ghost maya nĩmo maũndũ marĩa ũyũ nĩguo ũira ũrĩa ũkora aya nĩo marutaga ũira igũrũ Johana akauga atĩrĩrĩ igũrũ kũrarutwo ũira nũ nĩ Ngai ithe Ngai mwana tondũ the word is the son and the holy ghost
these three are one. Aya atatori ni kindu kimwe ina kuothe niki kiraruta wira muthenya wa muthi muraithe witu na mwari wa ithe witu thikiriria niki kiraruta wira muthenya wa muthi gukothe turi muhari wa nyanya ukaugatire there are three that bear witness in earth, the spirit, the water, and the blood. Maudu matatu nimo mararuta wira kundu guku gukothe turi roho na mai na ke na thakame. These three give agree again in one. Nikyo kurewa tirere. If we receive the witness of men, the witness of God is greater. For this is the witness of God which he has testified of his son. Munatawa kwa tathikiriria. Toge thikiriria waira wadole. Waira wagaire ne makiria mogo. Todo waira wagaire ugatia. Neto hete mwana. Wake ulia utuhotanira. Na nikionda ugatire. Gukothini kila kila utawira niki. Kila kila utawira gukothini maudu matatu. Niroho na mai na thakame na roho ngiro ra kigo mande ko ina the spirit it is the capital S todo roho wa ngai ni ora ruta wira muthenya wa umuthi ucio ni ora ruta wira ni ora to ora ora to witness ra ni ora to encourage ni ora to inspire ndu mare ureka agi kana to tekera no ginya to koroto ndu wa hoani na kyo ndu ra tinene no ginya to ite thine wa roho wa ndu ari amahona tia ndu akomereri to ti wo ikaro hau to mereirie mwari waitha wito ke thikiria the ole ra uga muthenya wa muthi ni ra to wo ikara to mereirie oro wa maundu mara turaga thine wa covid maundu mara turaga na mona covid to mererie ho no riri ari amoye ngai ri ni meguthi makiria ma hau ni to kuhotana no ginya to koro tugithi kinya ri ohotani to ti wo ikara the hau kana ri wona mudu ari murwaru na situation iyo akorwa ki akinya handu akauga ni no kumereria nyumereri mudu ucio akinya handu kwa no kumereria romereria kigo ki gikoragwo gikimwonia gikimwikira o hinya wa guikara hau no mudu wothe ukoragwo agithie makiria ma kumereria ri augaga atiriri nie ni njoe gukinya rucio nie ni guthie ndiretwara na maguru makwa Rogo kinya rocio kwambiria gwikondo muna mundu ucio ni auma rohoine wa kumereria aingira roho wa overcome na nikondera kuwa muthenya wa umuthi we must get into the spirit of becoming overcomers so tiga gwikara ta maundu maria mari gukuthi no nginya tumena turegane no horo wathi na maundu mayo no nginya tumenya atire ithwe ni turi na ritana ritanetwo theine wito na ritana rito ni nene tutiri andu gwikara roho hau tuthire ho If we receive the witness of men, the witness of God is greater. For this is the witness of God, which he has testified of his son. He that believeth on the son of God has the witness in himself. He that believeth not God has not made him liar, because he believeth not the God that God gave his son. Agikoro ni ugwitikia witikio ni ukugia na witikio wa Ngai itheri ati ni atumite mwana wake ri no ri wothi ukumwitikia ri ni kuga atiriri ni arikitie gwitikira ati Ngai ndahenanagia tondu wari ke kuga witikia Ngai ndahenanagia ni kuga atiriri ni witikirite kwamukira kiria Ngai aheanite if God is a witness to you that this is my son and you receive him as my son, then you have received God in your life. Ogwo ni guo mandiko maratwira. Muthenya wa umuthi mandiko maraturithikania. Uhoro wa gwitikia wiro ucio wa gaturume. Uri urarutwo no, ni Ngai ithe. Na akauga atiriri, wothe witikagia ati uyu. Ni niĩ ndimutumite ni mwana wakwa ri. Ni kuga atiriri, ati aretikia, ni etikitie Ngai. Na angikorwo ndaretikia wiro ucio ri, ni kuga arauga Ngai ni wa maheni. He that believeth on the Son of God has the witness in himself. He that believeth not God has not made him a liar, because he believeth not the record that God gave of his Son. And this is the record that God has given to us eternal life. And this life is in his Son. Ere uga te dhino wa mwaliwe kuminemwa.
ati uyu niguo wiro ria ngai arauga ati wothe ri wothe we naki wothe we tike ngai. And this is the record that God has given us. Ngai ni atuhete uhoro ucio wa muoyo wa tene na tene. Mwari wa ithe witu gutire kindu kiega ta kihanu ta gukorwo no uhoro ucio we theini waku angikorwo ni uwi we no uhoro wa muoyo wa tene na tene theini waku ni uwi we wa gutura we ni kuga atiriri theini waku ni kurikitie kugia na roho mweru wa ukorwo kimenya atiriri haria hothe ori hau uri tiho muthia waku na angikorwo ni urikitie kuona ndagika iria yothe uri theini wayo tio muthia waku ri ni kumini atiriri theini waku ni gwikiritwo uhoro wa gutura na mundu wikiriirwo theini wake uhoro wa gutura gutire hingo onaga maundu na akohotwo mundu onaga mundu kuringana na uhotani uri theini wake na nikio turaria uhoro wa kugia na roho roho wa uhotani. Roho wa uhotani ni kuga atiriri, I cannot be sit down here gwikara njiragi andu ati no kumiria nyumiriirie mwandu uria uramenya ni ekuhotana ri ona agithi kwambiriria ihenya haria ri akorwo agituite ngoro-ini yakwa ngoro-ini yake inyui ri mutiramenya already ni ndikitie kuhotana ihenya riri. We are just going to no guthii tuguthii gutengana nigetha ndimuonie uria ndiraigua uria ndiketie kuona tondu mundu ucio akiuma gwake ni mararitie na mwathani wake ni maraiguithanitie na ngai wake uu niguo uhotani wakwa na muthenya wa umuthi ndi muhotani na ni undu wake ni gwikiritwo thiini wake uhotani nikio ndira ukuririkania na uhoro wa mundu ucio thiaga ihenyaina hare no ungithie ugiciragia nie ndi na andu aria mateng'eraga thi makahotana muno uguo ni kuga nie ndingihotana ungithie ukirugama ihenya ta riu ni kuga no ukuhotwo ona ungihitie uhotane andu moragira ndiramenya uria hotanire nie ni undu wake uhotani ni uma thiini waku nondu ndira kuga atiriri ni twagiri ni gukinya handu twere uhoro ucio wa kumiria kirikano kiratwira atia kiratwira namo maundu ni mandike na maundu ati ithue ni turikitie kuheo uhoro ucio wa muoyo ucio wa tene na tene muoyo ucio wa tene na tene tuhetwo wiha ugakirwo atiriri uri thiini wa muriu. And this is the local that God has given us eternal life, and this life is in his son. Murata wako tarora. He that has the son has life. Mwaliwe kumina igiri. And he that has not the son of God has not life. Ulia wothe we na mwana waithere, the son of God. Owe nekuga ena mwoyo. Na kira wothe o tarire. Gotira amakani ya mwale waithe wito. Ate wena indo cigana atia cia guku thi gutiramakania wena igweta rigana atia guku thi gutiramakania we ni weu gutiramakania uruithitie bara cigana guku thi na ukahotana gutiramakania maundu maria mothe wikite guku thi no ukorwo wikite maundu manene muno ma guku thi no riri angikorwo nduri na mwana wa Ngai ri thiini waku ri uhoro wa muoyo nduri thiini waku uhoro wa muoyo ucio wa gutura tene na tene nduri thiini waku niguo maandiko maratwira he who has the son has eternal life. No uri utari na muriu ri ndari na uhoro ucio wa muoyo wa gutura maundu maria mothe ureka ri mwari wa ithe witu mena muthia na nikio maandiko manjiraga atiriri maundu mamwe tureka guku thi ri magakinyaga tugithii kuria matuini magakorogwo makinyite mbere itu na nikio ngenaga ni hindi ya guthoma maandiko ngona muthamaki ugwitwo Hezekia akiuga atiriri hindi ya komete gitanda-ini giake ari murwaru ri ana gitanda giu kiria kieragwo ati gitanda-ini gia gikuo akirugamirwo akiruthingo ta mwathani mwathani ririkana undu umwe mwega njikite nigetha undute ki uhonokie kana uhe matuko mangi na ngirwa rugano rukauga atiriri nake mwathani ri agituma ndungata yake kimacoka kuri we na rĩngĩ ũkĩmwĩra nĩ ndamuongerera matukũ ma mĩaka 15 nĩ kĩ gĩatũma kũgĩa na rekondi nĩ kuga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa tũreka kũ mũhuro wa riũa twĩ thĩinĩ wa mwathani rĩ maũndũ macio rĩ nĩ magathiĩ mbere itũ mwarĩ wa ithe witũ ciana icio rarara thĩinĩ wa mwathani rĩ
maundu macio mothe ni magathie mbere yaku muthuri uyu waku uratungatira ni undu wa mwathani ri mutumia waku uratungatira ni undu wa mwathani ri kanitha uyu urarugama naguo ni undu wa mwathani ri wira-ini kwanyu kuu urugamite wega na ugatungatira andu a ngai ni undu wa mwathani ri githomo giki urathoma ukauga ni nguthoma nigetha hote guteithia andu a ngai ri undu ucio ureka ni undu wa mwathani ri maundu maya mothe magakinya mbere yaku hari na niho njugire atiriri mundu ugwitwo Johana ni augire thiini wa ibuku ria thomire riake Johana wa keri na Johana wa mbere igiri akauga atiriri ndamwandikira inyui ciana ciakwa ni tondu ni mui ngai ithe this is what I'm saying I have written unto you young men because you are strong and the word of God abideth in you and you have overcome the wicked one love not the world neither the things that are in the world wona weka maundu ta mundu tari guku thi weka maundu ukimenyaga kuria umete weka maundu ukimenyaga kuria urerete weka maundu kuringana na kumenya ati weri you are just as a Jonah otogo kia maandiko marauga ndukae gwakinya handu wambiriria kwirora kurora we waku wambiriria maundu maria uhana wambiriria guthondeka nie ndirahota gwika maundu maya tondu wa hinya wakwa maundu maya marekeka tondu wa ugi wakwa maundu maya marekeka tondu wa famiri itu nie ni ngorete baba na mami na andu aitu kana baba aciari akwa ni mathukumiire uguo ni kuga ndiri undu thina nyonete indo ciothe ndina cio guo ciumite hau ukariganirwo atiriri kiumo kia indo ici niki ni ngai urathimaga mundu agakinyiria ruciaro rwa kana uguo ni kuga atiri ciumite kuri ngai igagukinyira hari uri na ni undu woguo ri wambiririe gwitikia ucio watumirwo na nigetha utuike wa kuhotana the spirit of an overcomer yukaga ni undu wa mundu ni uramenya atiriri uhotani waku uraumaha ugikorwo uhotani waku wi thiini waku ni ukorwo ukimenya ndingicemania na mundu wina hinya makiria makwa ni akuhota no ngikorwo ukimenya atiriri kiria giothe gigucemania na nie hinya uria ndi naguo ndumaga kuri nie tondu hinya uria ndi naguo umite kuri ngai no nginya gukorwo ndi muhotani muthamaki wa Syria agikinya handu riria ahotirwo Ben-Hadad riria ahotirwo ni Isiraeli ni muthamaki Ahabu agitongoria Isiraeli irima iguru ri meranire na andu ake atiriri ngai uyu wa andu aya ni wa irima iguru uguo ni kuga tungirwa nao mekuria kianda-ini ri ni tukumahota tondu moe ngai wa Isiraeli ikaragwo kirima iguru gutiraumaga hau no riri ngai waku ri ucio ndirenda gukwira ucio kuhotanagira ri akuhotanagira irima iguru akuhotanagira gwero-ini akuhotanagira maaini gutiri kundu atari daudi agitwira ngai ni kuingithie kwihitha kuri utari ndatonya maaini uri kuo gutiri kundu utari kuria kuri kwi kuo na ona ndathie ona nduma-ini gutiri handu utari ona even in hell you are still there ogwo ni kuga presence ya ngai ire nawe kuri guothe uguthie ogwo ni kuga atiriri angikorwo uhotani waku uri hau ri you be able to kuhota kuingira thiini wa gwika atia thiini wa roho wa gutuika muhotani ni undu wa kumenya ti uhotani waku ni uhotani wa uri urakurwira mbara ni urakurwira mbara nu ni ucio twirirwo atiriri he who has the son has life and he who has not the son ndarĩ na muoyo mwarĩ wa ithe witũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũhe muoyo tiga gũkorwo na mũriũ ũcio arĩ we Kristo mũrata wakwa nĩ ngwenda gũkũririkania atĩ maũndũ marĩa mothe mwathani aratwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ aratũririkania ũndũ ũmwe atĩ kĩrĩa twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũkĩmenya ũhotani witũ harĩa ũrarĩ ũroka kuma harĩ kĩ ũhoro wa gũkorwo tũgĩtĩkĩra mwathani Jesu tũngĩaga gwĩtĩkĩra mwathani Jesu rĩ maũndũ marĩa mothe tũreciria nĩ tũkũhotana tũtingĩhotana na nĩkĩo Jesu arutĩire arutwo ake wĩira thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 16:6 mũhari ũcio wa 28 ũkauga atĩrĩrĩ I came from the Father and have come into this world again I leave the world and go to the Father tambe ũthikĩrĩrie akĩmera thikĩrĩriai niĩ ndĩraumĩte kũrĩ ithe witũ ndĩroka gũkũ thĩ na rĩu mahinda makwa nĩ makinya ma gũcoka kũrĩ ithe witũ Jesu agĩũka gũkũ thĩ rĩ okire with a mission okire with a purpose ndokire agĩtuĩka enticed na maũndũ ma thĩ ndokire agĩkinya handũ akĩambĩrĩria gwĩciria akĩambĩrĩria kuona maũndũ mega
akiambiria kuona agathe ni agira muno maundu mara meguku makinyire handu magira makiria ugwo ni kuga agi confirm to the things of this world no okagoku ri okire straight to the mission akiambiria kire kya murehire mwari wa ithe witu ni turi na mission itu ugwo ni kuga atiriri ithue twarugama na mission itu ri mwari wa ithe witu wona warugama na mission yaku ri ni ukuhotana tuthiaga mabururi mugeni mundu kire kya murutire kwao wona wakinya na kou akorwo ndwari ngitiari thiini waku kuri na undu ungi wari thiini waku ukinyaga handu ukamerio no ni tuona andu mauma kwao magoka mena mission yao ati nie ndathie bururi ucio nie ndathie itura riu na nguthii gwika na undu muna na muna uguo ni kuga atiriri gacira gothe mundu ucio ageraga akoragwo aroretie uhoro wa haria gakinya nikio onaga mundu akamba bururi-ini maya athiä thukuru akoragwo arorete maå ndå marä a augä te nä angenda å guo thukuru yake ä gå korwo ä kä må teithia gå kinya harä a augä te må ndå rä a å ngä nake ageciria nä getha ahote gå kinya harä a maå ndå marä a mandehire bå rå ri å yå no nginya thiä ngarute wä ra na rute marä na matatå å rä a å ngä nake agakinya handå akauga nä ndokire bå rå ri å yå nä getha ndware ciana ciakwa ithome thukuru na iciä ke maå ndå mega maå ndå marä a mothe må ndå å cio agå korwo agä ka egå korwo mothe maroretio no angä kinya handå athiä akinya handå aconfirm to the surrounding aconfirm to the things around them ndarä hingo angä tuä ka må hotani na nä kä o ndä rä kuga atä rärä roho wa kå hotana rä waingä ra witå rä nä kuga atä rärä we are going to go beyond surviving beyond å horo wa kuga atä rärä niä ndä o hahatu å horo wa kå mä rä ria but we have to thrive no nginya tå thiä makä ria nä getha tå tuä ke ahotani mwarä wa ithe witå kå hotana togå ikara hau kå hotana nä kuga atä rärä I know I'm going to go beyond this no nginya ngå hotana hä ona mithibikitarä mwarä wa ithe witå njerai rå cio twä hamwe na inyuä nä ngakorwo hamwe na inyuä nä kuga atä rärä må ndå ucio na wä tä kio nä kä onaga må ndå athiä thibitarä wakora må ndå må rwaru ndå rä hingo ngenja kå mona kå ringana å rä a ndä rakuona ndä ona aiaka nä å hinyä ririo må no nä mwä rä no hingo ciothe wathiä thibitarä å heaga må ndå kä rä gä rä ro å kamwä ra thikä rä ria mwä rä waku no korwo å kiuga å å no nä ndä raigua thä inä wakwa we wä må hotani tondå thä inä witå rä gwä kä rä two å horo wa å hotani thä inä witå gå tirä kä ndå gä gä kä rä two å rä a wä tä kä rä te å horo wa gå korwo na kristo nä kä o mandä ko maratwä ra atä rä rä I have come from the father and I have come into this world again I leave the world and go to the father his disciples said to him see now you are speaking plainly and using no figure of speech now we are sure that you know all things and have no need that anyone should question you by this we believe that you came from forth from God. Verse 32. Indeed, the hour is coming, yes, and has now come, that you will be scattered each of to his own and will leave me alone. And yet I'm not alone, because the Father is with me. These things I've spoken to you, that in me you may have peace. In the world you have what? Tribulation. But be of good cheer. I have overcome the world. Ule atuete ketia dhine wakena, nekio korobo, jugala, Kristo li, kana maandiko matuteithagia Kristo niwe model itu aiko ni ukwenda kuhotana mwari wa ithe witu Kristo niwe model yaku tiga kurora mundu ungi ukurora muhunjia waku na ni ukugwa ukurora muthuri waku na ni ukugwa ukurora mutimia waku na ni ukugwa ukurora nginya ciana iria uhererete na ni ukugwa ukurora muru wa nyuko na mwari wa nyuko ni ukugwa no riri ungirora Kristo atuike model yaku ni warauga atiriri mungijuthiriria nä må kåhota gwä ka atä nä må kåhota kå gä a na hinya nä må kåhota kå gä a na thayå these things I've spoken to you that in me you may have peace å tangä korwo wä thä inä wa kristo ndå ngä a na thayå wake no nginya å korwo rä thä inä wake no nginya akorwo rä thä inä waku maå ndå marä a arakwä ra maå ndå marä a arauga aragwä atä rä rä niä rä ndä rokire gå kå thä na ndinaiguithanä ria na maå ndå ma gå kå thä no nä ndä rokire nä getha ndä mahote nä getha we na niä rä tå hotanwe må thenya wa å må thä tondå twä thä inä wa kristo rä nä tå kå hotana mandä ko maratå teithia magatwä ra atä rä rä atä ithuä rä no tå rä gä aga na opposition
no turi koraga no turi kwa twi maundu ini na twi kora maundu ini ri ni turi iririkanagia ati uri uri theini witu ri ni munene kuri uri uri theini wa thi na ni undu woguo ri agikora uri wi theini witu ni munene kuri uri wi theini wa thi ri ni ati atubatarite ubatarite o gwitikia mwari wa ithe witu nigetha utuike an overcomer you must become a believer. Believe in what? Believing in the Lord Jesus Christ. Believing that Christ came na agikua ni undu waku na thakame yaitirwo mutharaba-ini ri igituika uhotani waku ati muthenya wa umuthi ri ndwaragia uhoro wa thakame ya Kristo tari mundu urahitukira waragia uhoro wa thakame ya Kristo tari uhotani waku ati ni uramenya gutiri undu o na umwe mucukani angikuhota naguo tondu waria thakame ya Kristo uhoro wa kinya muthia tondu ngomana ngihituka hau o ta uria wonire mwathani akiuga atiriri kuri ciana cia Isiraeli ni muguthinja kagondu o nyumba tondu uyu gukorwo ri the Passover night amuthenya uria andu mekuhitukwo riria roho wa giku ekuhituka the Passover night uguo ni kuo ekuhituka atia mucii wothe gukorwo na thakame haria iguru ri ni mekuhitukwo ni muraika wa giku no kuria gutegukorwo na thakame hau ri kana wi muisiraeli kana wi uri gutiramakania tondu kiria kirarorwo ni thakame mwari wa ithe witu uhotani witu ruri handu hangi uri thakame-ini ri aitirwo mutharaba-ini Calvary hau ni uhotani witu ri na wakorwo ndui thakame-ini iyo ri mwari wa ithe witu kwina thina mwari wa ithe witu kwina thina akorwo ndui thakame-ini iyo thakame ya gatũrũme iyo niyo iratuhe uhotani iyo niyo iratũma muthenya wa umuthi tuge atiriri we are overcomers gutiri ingo tungituika overcomers angikorwo tutiitikitie na wira uria warutirwo mutharaba-ini ni Kristo tondu ukiria kiuga atira kirarutwo ake ati thikiriria nie ni ndikitie kuhota thi na kimera uguo ri ona ndathiite mutharaba-ini no ni kumenya amenyaga atiriri maundu maya mothe ri ni ngurikia nginya muthia uguo agitiga ciugo cia muthia akimera ati mutikae kugia na guoya giai na thayu thiini wakwa tondu wothe warikia kuingira warikia kunjitikia ri netikania na maundu maria ndokire gwika ri ati ndokire gwika ni undu wanyu ri na kumuhonokia ri na warikia gwitikira maundu macio mothe utuikaga muhotani na ugatuikirika ni ukauga atiri and therefore we are more than conquerors tondu wao Kristo uria warũire mbara na akirikia iguru ritu nikio ndira kuo muthenya wa umuthi no nginya tuingirwo ni roho wa kuhotana no nginya tuingirwo ni roho wa kuhotana roho wa kuhotana ukaga atia ni undu wa gwitikia we must believe. We must believe. No ginya twetekie. Todo, to become an overcomer, no ginya okoro we believer. Uhoro wa otani, wago kodi, oka ka nyodo wa wetekio wito. Mwale wa ide wito wetekio wako. Neguwa oko hotanera. Wetekio wako neguwa kutoma situations ya kushio the ili ya irago kora. Uka hotana. Wetekio oka ka naki. Wetekio kirikano kirajira atiriri faith comes by hearing and hearing the word of God tokuigwa maundu mothe wetekio ciaragwo ni maundu maria uraigwa na maundu maria mumite kwi mwathani na nikio Jesu ugire tutingitura muoyo ni mugate no ni tondu tuture muoyo ni kiria giothe kirauma kanuini ka mwathani na ni undu woguo ri Jesu akiuga atiriri ni turahotana na thakame yake. Tuhotanaga ni undu wa thakame ino ya Kristo. Thakame ya Jesu ni tuhotanire. Tutirabatara thakame ingi riu. Tutirabatara magongona mangi. Ndurabatara mwana withe tuguta kuruta igongona riu. Ria thakame. Ria thakame ni riarutirwo. Magongona maria tutigaririo riu ni magucokia ngatho. Ria twathii kigongona-ini kia Mwathani twathii kuria Mwathani ni agiriire. Twathii kumwira ni agiriire na indo citu. Twathii kumwira ni agiriire nginya na kumwira Mwathani maandiko maku marauga undu muna. Ithuĩ tũrĩ andũ a gũthikĩrĩria watho kiugo kĩa Ngai angĩkorwo Mwathani aratwĩra atĩrĩrĩ kĩrĩa wa Ngai akũhe gĩcunjĩ gĩa ikũmi nĩ gĩake tũtirĩ na thĩna noguo no gũtwara no kũnena tũrare tondũ tũratwara tũgĩcokagia ngatho in the simple ũkĩrĩha ũrarĩha ũgĩcokia ndiũĩ kana ũrĩ wona mũndũ agĩthiĩ kũrĩha thiirĩ ndathiaga kũrĩha thiirĩ ũrakarĩte nĩ ũririkanaga ũrĩa wekirwo nĩ ũririkanaga nĩ rũni waheirwo narune you are paying back narune rune rwa guteithiri ona kana indu neko ria wendete ri
notina kinya hari urendaga ri urauga atiri andu acio ni madeithirie na magituma muthenya ucio danengeriwo mbeca icio kana ndekire ituika cioteithio hari ni murata wakwa the same thing hida twathi he mwathani hida turari he gicunji gia ikumi tiga gukorwo na ngoro iyo nditu kiigua uru cokia ngatho thiä å kä ra mwathani nä wega tondå nä waheire igana na ikå mi rä rä ndagå coke ndarehe tondå å heani waku mwathani nä å njä kä te maå ndå ma magegania na nä å ndå woguo rä ona ngaigua nä ngå ciumagaria na kanyamå kangä tondå ici mä rongo kenda nä å kugä te ndigwo nacio nä gå kuongerera nä nguongerera ingä ikå mi nä getha iteithio ndå ngä nä gå kora må ndå ngä na harä a njä ra-inä å tauma na tigiti ndä må nengera ithano nä ngå cemania na mwana å ngä å kwendaga gä a kå rä a må thenya wa må thenya nä kå må gå rä ra tondå mwathani nä å ndathimä te wanjia gwä ka å guo ngai akahingå ra mä rango na kahingå ra na njä ra nene nä kuga atä we wä makä ria ma må hotani ndå rera kå mä rä ria ndå rera kuga ndä renda å kå rä a irio ici ta må timia å rä a werire må ndå gwä twa eri njakä må rathikä rä ria ndoka kå matha tå kå tå tå nä getha thiä nduge karwä kamå gate karä a gatigarä te tå rä a tå thiä ithu å horo å cio thire no werä nä kä ru erirwo ingä ra thä inä ä tä kia å atä wona wathiä å ruge må gate å cio å nengere ndä å horo wa wä tä kia å gakä ra hau atä må gate å cio kuma hau nä gå kå gä na må gate thä inä wa nyå mba yaku ndiä kå rä a må timia å cio arutire wä tä kia å ta å cio togå tiakä iguä kä te å ndå å ngä ta å cio mwarä wa ithe witå å horo wa gwä tä kia nĩguo gũtũma tũhotane mũthenya wa ũmũthĩ ũririkane ndũngĩtuĩka an overcomer because of working by yourself becoming an overcomer ũgũtuĩka an overcomer nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia mwathani Jesu Kristo ũcio arĩ we watũhotanĩire na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ no nginya ũmenye ũũ Jesu erire mũndũ gwĩtwo hĩndĩ ĩyo ragio nĩ arutwo ake me hau akĩ ũ rio nĩ atĩa mũndũ angĩ ka nĩ getha egwatĩre ũthamaki wa tene na tene akiuga no nginya mũndũ aciarwo rĩngĩ you must be born again mũndũ ũcio akĩritũhĩrwo nĩ ũhoro kana arutwo acio makĩritũhĩrwo nĩ ũhoro mwathani auga atĩa haha mũndũ angĩgĩciarwo rĩngĩ atĩa arĩkĩtie gũciarwo agĩcoka ndayanyina atĩa akĩrwo ĩhĩ ũguo tiguo ndĩrami no nginya gwĩtĩkie mwathani Jesu na ũhere mehia maku na njĩra ĩrĩa ciothe ũrageraga wambie kũgera njĩra ĩrĩa mwathani agũtongoretie thĩinĩ wayo na nĩ getha ũtuĩke wa kũhotana maũndũ mathi tũtingĩnyitana namo tũkũhana toguo mũndũ ũgwĩtwo Johana aririe na nĩho ndĩrenda kũrĩkĩria mũhari wa ikũmi na ithano mũtikae kwenda thĩ kana indo ciria ikoragwo kuo mũndũ ũrĩa wendete thĩ ndendete ngai ithe amu maũndũ mothe ma thĩ na merirĩria ma mwĩrĩ na maitho ona kana mwĩtĩo kana mwĩtĩo nĩ ũndũ wa indo cia gũkũ thĩ macio mothe matikoragwo maumĩte kũrĩ ithe witũ nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ maũndũ macio mothe nĩmo tũrakanio tũkerwo merirĩria ma gũkũ macio nomo maũndũ marĩa matũmire mũndũ ũgwĩtwo hawa agatuĩka wa kũgwa merirĩria nĩ ũndũ wa maitho merirĩria ma gũkorwo atĩ nĩ ngwenda kuona makĩria ma harĩa thĩ no rĩrĩ nĩ ngwenda kũmenya gũkũririkania mũrũ wa ithe witũ na mwarĩ wa ithe witũ ũhotani witũ wĩ harĩ thakame ya Jesu twetĩkia Kristo na twetĩkia nĩ ma kũna atũmirwo nĩ ithe witũ nĩ getha tũhonokie na akorwo tũmwamũkĩre ta mũhonokia witũ nĩ tũkũgĩa na ũhotani and we're going to enter into becoming overcomers by getting the spirit of an overcomer. Mwathani twa gũcokeria ngatho awa nĩ twa gũtĩa na twa kũnenehia tondũ wa wega na ũtugi waku Jesu kĩgongona gĩtheru ũrorathimwo ũrotĩo na ũrokumio tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrokumio Mwathani thĩinĩ witũ Mwathani nĩ watũririkania nĩ kũrĩ na ũrĩa ũhotanaga ũrĩa ũhotanĩte thĩinĩ witũ nĩ Kristo ũcio tũhotanagĩra maũndũ-inĩ mothe na gũtiramakania nĩ maũndũ marĩkũ tũragera thĩinĩ witũ tũragera thĩinĩ wamo Mwathani nĩ tũramenya Kristo nĩwe tũhotanagĩra na nĩ tũragwĩta ona mahinda maya ũtuĩke mũhotani kũrĩ mũtumia ũyũ wĩ thibitarĩ ũtuĩke mũhotani kũrĩ mũthuri ũyũ ũragirĩka ũtuĩke mũhotani kũrĩ bamĩrĩ ĩno ĩtaramenya gũgũikara atĩa kuma haha Mwathani ũtuĩke mũhotani kũrĩ mũthuri ũyũ ũrateire wĩra wake ũtuĩke mũhotani kũrĩ andũ aya marakorwo biacara ciao nĩ igwĩte Ngai witũ takũhoya mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke mũhotani igũrũ rĩao atĩ mũthamaki mone ũhotani wa Kristo
maudu ni maya mothe na ngai witu ritwa riaku no rikugocwo na rigutio thengi ni undu wa kame ni undu wa kame na, na TV ino ya Ezra mwathani tutuma TV ino ethereme na ithie makiria baba witu na nigetha kigo giaku kiiguike the othe ngai witu twakurathima na twagutia thiini wa ritwa Yesu Kristo twahoya ona twetekia amen and amen.